Aikari a matura ma Njathaini na Gituamba Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu ni macakaite kuongerereka gwa ciiko cia wici makanitha-ini, undu uria utigite makanitha maingi magitara hathara ya makiri ma mbeca. Aikari aya maugite ekinaĩ aya ni mehotorete kunyamaria makanitha kuona kwa ihinda ria ciumia igiri ni mabunjite makanitha matano na magethara na macini itiganite iria ihuthikaga kanitha-ini. Makiuga ekinaĩ aya makoretwo magitabania wici uyu mathaa-ini ma utuku kuria mokaga methaite na matharaita. Itiahingagwo kanitha, mundu uma na kuu bara ugoka kanitha-ini ugacoka ugathie. No mahinda maya ni guthukite tondu kanitha ni iraiywo muno ni kuyitwo guku gwitũ matura maya ni mayitwo muno. Imwe cia kanitha ici ciyitwo ni kanitha wa Full Gospel, kanitha wa ACK, kanitha wa AIC na Seventh Day. Muikarĩri gĩtĩ wa kanitha wa ACK wa Njathaini John Kigotho augite kanitha wao watharĩkĩirwo mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku na ekinaĩ aya magethara na indo cia ciringi 94,000. Kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ tũmenyete nũ waiyire, indo itiri ciacoka na tweka mathabu indo icio tuoraga ta cia 94,800. Francis Ndung'u wa kanitha wa AIC Gituamba akiuga kanitha wao wairwo ngita igiri cia ciringi 70,000, ere aya makiuga ciiko ici ikoretwo igicangirwo ni unyui wa njohi na andu aingi kurega kuruta mawira. Tutigitiga indo ciina value guku tondu ni turamakire kwina insecurity nene muno. Ithuĩ tũtingĩhota kwĩgereria mũno no tũreciria no anake gũkũ arĩa maregete wĩra. Anake arĩa maregete wĩra maratuĩka no kũnyua no gwetha indo na njĩra ĩtarĩ njega. Geoffrey Ng'ang'a kuma kanitha wa ACK mwena ũyũ akĩũria honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ekinaĩ aya maragaganya makanitha. Makĩte mũno tondũ tene tũtũrĩte tũĩ kũrĩa kũiyagwo nĩ mĩciĩ, no rĩu makinyĩte nginya kũiya nyũmba ya Ngai, ona makagĩra thiri nyũmba ya Ngai. Rĩu ũhoro ũcio nĩ ũtũmakĩtie mũno, tũkarigwo kaĩ tũrathiĩ nakũ na tumĩte kũ. Peter Githua na Anastasia Jerry a kanitha wa Full Gospel makiuga ona gũtuĩka onao kanitha wao nĩ watharĩkĩirwo nĩ ekinaĩ aya, o thutha wa gũkunyĩrwo makanitha nĩ maraiywo nĩ makoretwo mathamia indo cia bata kuma kanitha-inĩ. Nĩ makoretwo mathiũrũkĩte kanitha ingĩ gũkũ itũra rĩrĩ na makaiya macini, na ithuĩ rĩrĩa twakinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ twakorirwo twaruta macini icio gũkũ tũgĩitwara kwa mũndũ mũciĩ. Na rĩu nĩ tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie ũrĩa ĩngĩtũgitĩra ũhoro wa mĩciĩ ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.